Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Things are boiling. Raila Amolo Odinga kũrega gĩtĩ gĩa Prime Minister kĩrĩa Ruto na aruna ake maraugaga nĩ mekũmũhe. Now, thutha wa Raila kũgũa gĩthurano kũrĩa AUC ta chairman wa AU, thutha wa gũcoka Kenya, andũ arĩa makuhĩrĩirie Ruto na aruna a Ruto nĩ marambĩrĩirie gũka na kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ megwethera Raila Odinga gĩtĩ, na gĩtĩ kĩrĩa marauga mũno, marauga atĩ nĩ mekũmwethera gĩtĩ gĩa gũtuĩka Prime Minister. Aruna a Raila Amolo Odinga, mũndũ ũgwĩtwo Sifuna, na ũyũ nĩ Secretary General wa kĩama kĩa ODM, augĩte ũũ: Raila gũtirĩ gĩtĩ arenda. In fact, some of these ODM people mambia kuga atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩa Prime Minister nĩ gĩtĩ kĩnini mũno. Nĩkĩ? Number one, kĩnĩ mũtware o kahora. Gĩtĩ gĩkĩ Sifuna akiuga gĩtirĩ thĩinĩ wa constitution kana katiba ĩrĩa twĩ nayo. So igetha Raila aheo gĩtĩ kĩa Prime Minister, no nginya constitution ĩkorwo na amendments. Some of these amendments, igetha gũ-create gĩtĩ ta kĩu gĩa Prime Minister, most probably no nginya tũngĩthiĩ through referendum. Nĩ na mathaa macio, tondũ some of these things kũhetũkia through bunge no ĩkorwo tricky. Or else, before ahetwo gĩtĩ kĩu gĩa Prime Minister, angĩkorwo meko amend katiba through bunge, it will take long before afixĩtwo hau. Na nĩ mũĩ Ruto ũrĩa ekoragwo, no mũrehe igetha agerie kũnina ODM, igetha a benefit. Iyo Sifuna akĩaria, na ngũmwĩra trick iria Raila aratũmĩra, to Raila aratũmĩra trick ya hard to get, igetha a demand more thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ruto. Iyo Sifuna akĩaria. Just to look for a position for Raila. What do you mean? In fact, as the father of this constitution, it insults Raila greatly if you can stand up and say you are going to amend a constitution just to look for a seat for him. That is not what he fought for. That is not why he fought for this constitution, Honorable Speaker. And the leader of the country today is the one during the campaigns who told us that for a change, we must stop looking for positions for leaders. Let us start with the Mamamboga. Let us start with the Boda person. Let us start with other people, because all this time we have been talking about leaders. I want to say without fear of contradiction that if Baba wants something, he will tell us himself. All these people running around and saying, oh, we will look for this, we will look for that. How do you know? He's not interested. Has he told you he's interested? And he has a mouth for himself. Do you know, Honorable Speaker, that despite me being the SG of ODM, I do not speak for Raila. He has his spokespersons. He has his spokesperson. I speak for organs of the party for which he is a member. But I cannot speak for Raila Odinga because he has his own mouth. He has his spokespersons. So please, we feel insulted as members of ODM when people run around looking for small seats here and saying, oh, we want to propose him for this, want to propose him for that. It is entirely disrespectful to Raila Odinga for you to run around claiming that you are looking for a position to accommodate him. He is not idle, as I say. Guys, Ochu ne Edwin Sifuna akĩaria. What does it tell you? Marauga Raila ndarĩ ready. Inyuĩ nĩ marauga nĩ mũkũmũhe gĩtĩ. Ye ndarĩtie, ena kanua gake ga kwaria, nĩkĩ mũrambia kũmũbangira naye gũtirĩ ũndũ augĩte. Raila is very clever. Nĩ aramenya Ruto, Raila nĩoĩ Ruto nĩ mũgĩ. And he's playing this trick ya hard to get, igetha a demand more thĩinĩ wa thirikari ĩno. Angiuga nĩ kũingĩra oro ũguo easily, ekũhe positions nini, no a play position ya hard to get. Ũgũkora ahe position iria ciothe ekwenda, na position icio ciothe egũkorwo aninĩte thirikari ya Kenya Kwanza.
ekũingĩra thĩinĩ wa thirikari ĩyo amenine. Gĩatirĩrĩ, Ruto eingĩririe thĩinĩ wa mũtego ũyũ atekũmenya. Game plan ya Ruto yarĩ impeach Gachagua, mũnine hinya, tware Raila AU athiĩ, na nĩkĩo matũmĩire resources as much as they could either to make sure Raila nĩathi AU. Raila athi AU, what next? Nĩ angĩatigwo oro ũguo bũrũri-inĩ mũtongoria ũrĩa mũnene biũ, aya angĩ matingĩraiguĩkana. What next? Mĩbango rĩngĩ ĩrĩa ararĩ nayo nĩ gũka kũgarũra, maybe let me say maybe, to ndiũĩ, rĩngĩ nĩ mũngĩona kwĩna ũgarũrũku mũnene rĩngĩ wa kwendekithia gatiba ĩgarũrwo thĩinĩ wa vipeng'e mingĩ. You never know. No Raila gũcoka nĩkuo mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte mũico nĩ athira. Raila gũcoka ndama ciake cia 2027 kwisha. Raila ekũingĩra, he will play hard to get. No, by the end of the day, no mwene aingĩte thĩinĩ wa thirikari. Of course, yes. Na aingĩra, ekũingĩra kũmĩmomora, ti gwaka. Eco demand CS aingĩ, eco demand PS, eco demand committee nyingĩ thĩinĩ wa mbunge. And by the end of the day, Ruto ekũninwo hinya nĩ Raila. Na ekũninwo hinya tũnginya mwaka wa 2027, Ruto ndagakorwo akĩiguĩkana. Thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ ĩgakorwo naguo wa kuga. And guys, nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ na video ĩngĩ njĩkire, nĩkĩo ũrona ambunge aya mena ruo rũingĩ mũno kuona Agĩkũyũ kana kwĩna andũ makenire atĩ Raila nĩacoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Tondũ nĩ maramenya ũyũ mũndũ gũcoka, woi nĩ noma sana. Ũyũ mũndũ gũcoka nĩ maramenya egetha kũmũfix thĩinĩ wa thirikari ĩno, it will be costly. Nĩ moĩ mũndũ ũyũ egwĩtwo Raila nĩ kĩgeugeu, egũka kũnina thirikari, kũmahũrithia o enyewe. Things will not be the same again. Nĩ hingo Ruto egũkorwo na headache nene mũno. Na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrĩ mwĩrĩte, rĩu Ruto agacoka thutha akeyũria atĩrĩrĩ, why did I impeach Gachagua? I wish I did not impeach Gachagua. Kaba ingĩrĩ na Gachagua. Why all this mess? Because gũtirĩ ũndũ wake wĩingĩranĩte. Akĩ-impeach Gachagua, agĩkorwo makĩmũgarũrũka. Akiuga fix Raila na AU ĩramũgarũrũka. What is, atigĩtwo na kĩ? Atigĩtwo na kĩ? Atigĩtwo na kĩ? Atigĩtwo na kĩ? Things are boiling. Na bado maũndũ megũthiĩ na mbere kũboil makĩria. Ndamũnengete kĩnene mũno. Mũnyandĩke thĩinĩ wa comment section, mũnjĩre maoni manyu nĩ marĩkũ. Inyuĩ mũrona atĩa? Mũna gũikarĩte atĩa? Mũna gũikara atĩa? Maũndũ maya ma Raila, nĩ ndo Raila kuga ndekwenda gĩtĩ gĩothe, nĩ trick kana nĩkĩ? No nyende mũnyandĩkĩre thĩinĩ wa comment section, na mũnyandĩkĩre maoni manyu thĩinĩ wa comment section. Kũrĩa gwĩ podcast, maoni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. God bless you guys. It is what it is. God bless you.